Wabaria mugwero kuma haria ndi mucere wabaria mugwero nyumba nene na ni othamaki na mucere ndaceraga no tari riu ni ndiramenya ndi murata wanyu tondu mwina kindu tuine kibugo kimwe tu nigetha njete mutungatiri reverend witu atuhoere tondu ndu othe wambagira na mahoya niye ningwenda ingenaga muno niwe Totina kinya goko tondu tuma na ngari cia bata tondu kuri mena cia bata matina kinya uga kuri woka magoro na kinya na kuri wathie magoro na kinya uga akoro ni guga ni guo nene kiambiriria kia undu wothe ri tunangera Ngai gitio giake tuhoe Ngai witu tori uturaga muoyo tuoya mweke uyu nigetha tugucokerie ngatho tondu kuma riria uhoro uyu wabangirwo ni ukoretwo Ngai witu ugitwo na ugithaithwo ni ndungata ciaku nigetha uhoro uyu ugakinyanira ni ututongoretie ni uturiithitie guoko gwaku ni gukoretwo kwi hamwe na ithui ona hamwe na nyumba ya Muigai twagucokeria ngatho tondu kuma riria twambiri thabari no kuma rucini Ngai witu ni ukoretwo wi hamwe na ithui ni utugitirite kwi mitino nginya ya barabara Ngai witu na atuma tukinye giikaro giki amukira ngumo amukira gutio tugithi kwambia igongona riri tutuire turongoreirie muthenya wa umuthi tukwenda kuiga gitina-ini giaku Ngai ona muthingi-ini waku Ngai no nduria wothe ugwikika giikaro giki Ngai reke ukurehere ngumo no kurehere gitio
na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo ũcoke na wĩrathimĩre andũ aku. Twaiga igongona rĩrĩ moko-inĩ maku, nĩ twaregana na ndirũ, twaregana na mĩtino, twaregana na mbara na mbũkĩrĩra cia shaitani, na twahumbĩra igongona rĩrĩ rĩu nginya rĩrĩa rĩkorwo rĩthirĩkĩire na thakame ya Jesũ. Twĩ gũkũ nginya tũkĩinũka twehumbĩra na thakame ya Gatũrũme, na ũndũ wothe ũgwĩkwo wĩkwo nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩguo twahona twacokia ngatho. Yes, thank you very much. Ageni karibuni. Tondũ nĩ twakinya ikinya rĩu nĩgetha andũ mĩrau hangĩ andũ acio mekũinaga a Rũhĩa Muziko ndire magani endare meiro ne awa ena mugendi wa ine. Muziko ndire magani endare meiro ne awa ena mugendi wa ine. Muziko endare meiro ne awa ena mugendi wa ine. Ego kwa nyumba itoni engorara na ndide enga yero na marua. Ego kwa nyumba itoni engorara na ndide enga yero na marua. Ego kwa engorara Emoduri ore mocio yo ene arutero merigo oiga iritu yakiga. Emoduri ore mocio yo ene arutero merigo Emoduri ene arutero merigo ende karigo ga kwenda ndire kinyaga na karigo ndira toma. Ende karigo ga kwenda ndire kinyaga na karigo ndira toma. Ende kaigeire zeri mungiteri dingira wa nyumba ya Mũrĩkũ. Ende kaigeire zeri mungiteri dingira wa nyumba ya Mũrĩkũ. Ende kaigeire mungiteri Emonjiro angothieni emonjetaga mũrogi na nogaga mareoga. Emonjiro angothieni emonjetaga mũrogi na nogaga mareoga. Emonjiro emonjetaga mũrogi na nogaga mareoga. Eho eumai eho eumai ende wa mwarewa ende wa mwarewa Yeni kere diamo kere ni agosia kwa nyakinywa. Ibo pase diamo kere ni agosia agosieri ago eho eumai. Eho eumai. Ende wa mwarewa. Ende wa mwarewa. Endo ya godegere ya dige otane magoro ele gotura. Dige hotane magoro kwa nyakinywa njiarire eho eumai. Eho eumai. Ende wa mwarewa. Ende wa mwarewa. Emoso wane wa magoro. Emoso wane wa magoro. Waini asia ndani kwemena eho eumai. Eho eumai. Ende wa mwarewa. Ende wa mwarewa. Enya kenya mona kanya ikaenda morumeire kutu. Ya koronia morumira moso wa ubero ngamie eho eumai. Eho eumai. Ende wa mwarewa. Ende wa mwarewa. Engengorera na ngoro mumo urana gieneke amukuru ne kumenya ngerie gothea. Yes, thank you, thank you. Thank you, thank you. Yes. Amaona irohe wega. Rĩu ndĩrenda tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩohoro ndona mo matirona nĩ ũndũ wa thĩna wa haha. Ndaga kũrĩa. Ndĩrenda andũ marĩ raini haha. Andũ nĩ onyitĩte guoko. Nĩtũmĩte kinya
negro matigacoke kumuona wonanirie unene waku ukimuneneia nanie ndathugundeirwo ũru ngĩgĩa na niĩ Ngai wakwa ũkĩnginyĩria tha ciaku nĩatũmĩte nginya tondũ nĩũnyitĩte guoko baba korwo tiwe ingĩona ingĩkathire nĩatũmĩte nginya tondũ nĩũnyitĩte guoko baba korwo tiwe ingĩona ingĩkathire ukineithia ugituika iburi riakwa riũa rĩaneneha makĩigaga nĩkoima werũ tondũ matiatigĩte mũndũ ũngĩaire maĩ makũnyua nĩwatũmĩte nginya tondũ nĩũnyitĩte guoko baba korwo tiwe ingĩona ingĩkathire nĩwatũmĩte nginya tondũ nĩũnyitĩte guoko baba korwo tiwe ingĩona ingĩkathire Ariange magego tetia Ngai ndĩraga irathimo ciaku
weranira wende uhigagia Dugaga no keriso kuo Siranira siakune siama Dwaenire ifurahe butoine Nioda limete Gai Boheya nihe Nioda limete Demora lime Ongo tu Nioda limete Gai Boheya nihe Nioda Happy
Yes, thank you very much. DJ ndagika ĩmwe nĩngwenda tũhingũre mabuku maitũ kĩambĩrĩria 29 kwambia 16 nake Labani akĩrĩ na airĩtu erĩ na ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea nake ũrĩa mũnyinyi etagwo Rakeli nake Lea akĩrĩ na maitho macici no Rakeli arĩ mũthaka na arĩ kĩrorerwa nake Jakubu endete Rakeli agĩkiuga atĩrĩ nĩngũtungatĩra mĩaka 7 nĩ ũndũ wa Rakeli mwarĩguo ũrĩa mũnyinyi. Labani agĩkiuga atĩrĩ he mũka wakwa nĩ ũndũ matukũ makwa nĩ mahingu nĩgetha ngonane nake. Nake Labani akĩũngania andũ othe a handũ hau akĩruga iruga na gũgĩkinya atĩ hwaĩ-inĩ akĩoya mwarĩ Lea akĩmũtwarĩra Jakubu nake Jakubu akĩonana nake. Jakubu atungataga nĩ ũndũ wao Rakeli no gwatuka akĩreherwo rĩu ithuĩ tũrenda kũreherwo